Saa hii wanahangaika. Gũtigarĩte thikũ 92 gĩthurano kĩnene gũtabanio, nditimũrano ya gĩũteti gatagatĩ ka mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti bũrũri-inĩ nĩyambĩtie kwĩyarĩra. Ũng'ethanĩri mũnene ũgĩtanywo gũkorwo gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM rungu rwa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga. Nĩ nditimũrano ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrirũkia ũng'ethanĩri mũnene wa mwaka wa 2013 kũrĩa ngwatanĩro ya Jubilee ĩgĩtongorio nĩ Uhuru Kenyatta na William Ruto yaiyũkirie ũhotani ĩkĩng'ethanĩra na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka a ngwatanĩro ya Kodi. Mimi nitakuwa Joshua ya kupita na nyinyi mto Jordan na kuingia katika Canaan. Msingi wa chama chenu ni maendeleo. Msingi wa chama changu ni umoja na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kĩũria kĩnene arĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mĩahũ ĩno yerĩ ĩtanyĩtwo kũhũthĩra nĩguo kuha mũingĩ wa bũrũri kũmaikĩria kura hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Tondũ kaingĩ mũingĩ ũnegenaga nĩ kwaga gũtarĩrio. Ti atĩ matiũĩ rĩngĩ nĩ moĩ no nĩ mendaga gũtarĩrio wega ĩ, makaiguithio na mũndũ ũcio nĩ aria na nĩguo. No angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũratarĩrio ũguo rĩ, mekuga gũtikora gũtikĩrĩ ũndũ wĩkaga kĩ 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 kĩ. Itua rĩa kĩama kĩa Jubilee rĩa kwamũkĩra ciama nini cia kĩũteti rĩkĩoneka arĩ ũmwe wa mĩtaratara ya kĩama gĩkĩ gũtambia ũnyiti mbaru wakĩo icigo-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Aingĩ a atongoria a ciama icio makĩrĩkana kũhũthĩka gũtambia ngumo ya Jubilee icigo iria cionekaga gũkorwo ikĩrũmĩrĩra ngwatanĩro ya NASA. Ngwatanĩro ya NASA kũhĩtũkĩra mũrirũkia wa bendera Raila Odinga ĩtanyĩte gũkaiyũkia kura mirioni 10 hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Kalonzo nĩ aroneka mbica ndaikaire he wega tondũ nĩ augire we ndagetĩkĩra gũtuĩka ararũmĩrĩra mũndũ ũngĩ ũrĩa arũmĩrĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na akanĩra hakuhĩ na kayũ kuga atĩ acio angĩ mamũnyite mbaru na nĩ erĩirwo, nĩ nderĩirwo kũhingia kĩrĩkanĩro na akiuga ndekwenda gwĩtwo watermelon ĩngĩ. Ũndũ ũngĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩhũranĩrwo nĩ ateti arĩa meyandĩkithĩtie gũkahũranĩra iturwa matekuruhanĩtie na kĩama o gĩothe gĩa kĩũteti makĩria kũrũmĩrĩra njatũkano ĩrĩa ĩyumĩrĩtie thutha wa ithurano cia wamũrani cia ciama gũtabanio. Nditimũrano ĩno ĩgĩtanywo kũnyita thing'a ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 yũkĩte, mũikia wa kura nĩwe ũgakorwo na kiugo kĩa mũthia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.